Now I would like to invite the person who will read the third reading, and it's lay Minister Richard Waitara, and akimaliza ningetaka yule ambaye atatusomea the life history, the eulogy, akaribie, na Richard akimaliza, just come. Richard akimaliza akaribie na ili aweze kuendelea. That reading is coming from the book of John 14, from verse 1 to 6. And it says, "Do not be worried and upset." Jesus told them, "Believe in God and believe also in me. There are many rooms in my Father's house, and I'm going to prepare a place for you. I will not tell you this if it were not so. And after I go and prepare a place for you, I will come back and take you to myself, so that you will be where I am." Verse 4, "You know the way that leads to the place where I'm going." Thomas said to him, "Lord, we do not know where you are going, so how can we know the way to get there?" Jesus answered him, "I am the way, the truth, and the life. No one goes to the Father except by me." Urega ruside rumuthe gitago Njung'wa Gathũngũ, senior elder David Gĩthuku ni mama, na nĩngũmũthomera rũgano rwake. Mũtigaire elder Gĩthuku Kĩgũrũ aciarirwo mwaka-inĩ wa 1948 nĩ aciari yake Paul Mũngai Kĩgũrũ na Njeri Mũngai na Noe Mũgonye. Aciarirwo itũũra-inĩ rĩa Mwĩmuto, mwana wao wa gatano. Maciarirwo na atigaire Margaret Wangũi wa Gathũngũ, na niĩ nĩwe wanjiarire. Leonard Mbũgua Mũngai, James Ng'ang'a Mũngai na Ivan Njũgũna Mũngai. Arĩa angĩ maciaranĩirwo nake nĩ George Kamau Mũngai, KL Mũngai, Gĩtongo Mũngai, Eunice Ngĩna Derito, Irene Waithĩra nĩwe Thatacĩra, na atigaire Mbuthia Mũngai, Nelly Ngonyo Ngũgĩ, Damaris Waithĩra Karanja, Elizabeth Watsuriwa Maje, Eliud Ng'ang'a, Wilson Kibe na Jeffrey Mbũgua Mũngai. Ũnyinyi-inĩ wa mama ari mwathĩki mũno mũno, na tondũ nĩwe warĩ kĩhinganda, cũcũ Muonye arwara nĩwe wamũrorire, na nĩ njũĩ arĩ mwathĩki tondũ cũcũ ahurũka nĩokire gũikara gwitũ. Na ithuĩ baria Waturiwa Gathũngũ tuonaga mama Gĩthuku tarĩ we wa mbere gwitũ, koguo nĩ tarĩ kũrĩa mũkũrũ gwitũ. 1964 nĩ aruire na rika rĩa Jamhuri. Elder Gĩthuku nĩ ambĩrĩirie gĩthomo cukuru-inĩ wa Gĩbĩcũkũ Primary School mwaka-inĩ wa 1956, kũrĩa athomire nginya 1959 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩa Common Entrance. Nĩ ahĩtũkire na agĩthiĩ HGM Primary School, nĩyo rĩu Kĩng'ero. Nĩ acokire agĩka kĩgerio gĩa Kenya African Primary Education, nĩyo KAPE, mwaka-inĩ wa 1964. Thutha ũcio nĩ acokire akaingĩra St. Kevin Secondary School Ruko kuma mwaka-inĩ wa 1965 nginya 1966. Kũrĩ mwaka wa 1967 naingĩrire cukuru wa Rafbanche Secondary nginya 1968 rĩrĩa ekire kĩgerio gĩa Cambridge. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1970 nĩ andĩkirwo wĩra nĩ Uplands Bacon Factory nginya 1973. Mwaka wa 1974 nĩ andĩkirwo wĩra nĩ Kiambu County Council, na arĩ o kũu akĩongerera mathomo na agĩthoma accounts mwaka ũmwe kũrĩa Mobile Government Training Institute nĩyo ĩtagwo GTI. Nĩ aritaire mwaka wa 2002. Thutha wa kũritaya nĩ andĩkirwo wĩra nĩ Broadway Company Kikuyu, kũrĩa ararutire o nginya kũhurũka gwake.
kihiko mutigaire elda Githuku nimendanie na mwanwa wake senior pastor Francis Jabi Jega na kuri mwaka-ini wa 1923 nimahikanirie makahikania kanitha-ini wa Holy Rosary Mary Immaculate Catholic Church Ruko. Thutha ũcio nimatahanirio na ciana na nicio Lois Njeri, Lois Kim, Margaret Ongoi, Elizabeth Wakonyo, Timothy Jenga na atigaire Paul Mungai na Penina Wajiku. Arare isiasiarawe wa Betty Wanjiro Ng'ang'a. Kanitha Elda Githuku nibatithirwo kanitha wa St Paul's Mother Church Kabete mwaka-ini wa 1959 na thutha ũcio akĩigĩrĩrwo moko nĩ mũtigaire Bishop Obadia Kariuki. Arũgamĩrĩri ake marĩ Mr. and Mrs. Lennon Kamau Ng'ang'a. Kũrĩ mwaka-ini wa 2004 Elda Githuku naigĩrĩire kanitha wa ACF nĩyo Ambassadors for Christ wa Ngigĩ na akĩbatithio nĩ Reverend Douglas Maina. Ararĩ mũrũmĩrĩri mũrũmu na agakorwo chairman wa athuri na secretary wa kanitha. Nĩ ũndũ wa ũrũmĩrĩri wake mwega wa kanitha nĩ acokire agĩthurwo ta chairman wa Wangige Assembly na agĩtuĩka senior elder mwaka-ini wa 2012. Kũrĩ mwaka wa 2013 nĩ ũndũ wa kwenda kanitha nĩaingĩrire cukuru wa Destiny Bible College agĩthoma na akĩgĩa na certificate na diploma ya theological studies. Nĩ atungatĩte ta regional na national chairman mwena wa Mwea, Embu, Oginya Gĩthii na Homa Bay. Senior Elder Githuku nĩ akoretwo mũhari wa mbere kũhanda kanitha mwarũ wa AFC nĩyo Ambassadors for Christ Kĩwĩcĩkũ na kũrĩa arĩ kĩgongona-inĩ mweri 14 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ atungatĩte kanitha-inĩ wa cia ACF o ũndũ tũtangĩona ciugo cia kuga na wĩrutĩri mũnene. Afilipi 1 mũhari wa 21 atwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo harĩ niĩ-rĩ gũtũũra muoyo nĩ Kristo na kuo gũkua-rĩ nĩ umithio. Ngogaya ararĩ mwendi andũ na nĩ arerete mũtumia wake ciana ona ciana cia ciana ciake na arĩ mũhũri woma wa mũbira wa magũrũ na nĩ akuaga ciana ciake magathi kwĩrorera na mathakaga. Ndwari mũtigaire Githuku atũrĩte na ũgima mwega wa mwĩrĩ nginya mwaka-ini wa 2020 rĩrĩa athĩrĩirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Nĩ arigitĩtwo mathibitarĩ matiganĩte ta BSR kũrĩa akomire na agĩthĩnjwo nĩyo surgery, Kenyatta National Hospital na KU referral kũrĩa thutha wa kwĩhĩrwo nĩ ndwari mweri 13 mweri ũyũ ahurũkirio nĩ Mwathani akĩrigitwo. Arahurũkire ena ũkũrũ wa mĩaka 77. Nĩ atiga mũtumia wake, ciana 4, tũcũcũ na tũcũkũrũ. Nĩ ngatho tũgũcokeria Ngai nĩ mĩaka ĩyo aratũhete tũikaranie na senior elder Githuku wathani wa Kĩgũrũ wa Kĩbugi. Mama witũ ũhoro mama kwega kuraga. Nĩ atũthomera wega piũ o ta ũrĩa mwandĩki athomaga ũrĩa wandĩkĩte. So far so good. At this juncture I would like to ask all of us to stand up. Judah worshippers will read us in one song, Yesu Nimeahidi, na baada ya hiyo family will prepare themselves for tribute and also family representatives. Basi tuweze sote kusimama. Judah worshippers, over to you.
mwisho wa dahari. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Basi wakati huu nataka kualika the family representatives wale wataleta tribute, na in this order, first yule atasoma ya mama, that's the wife, then the son, daughters, then gladdaughters and in-laws. So in that form, the representative wale watasimama wasome.